Njeri wa Muigai nĩ atiga andũ mamakĩte na kũgegeaga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thutha wa ndũmĩrĩri yake ĩrĩa agĩkorwo arĩkia gũkĩrekereria Njeri wa Muigai na ũrĩa ũmũthĩ gũkĩrĩ na rũracio rwa nyaciarawe wake kana nyakiambũri wake mũirĩtu ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Stacey wakĩrĩkirie gũkĩhikio nĩ Muigai wa Njoroge thutha wa Njeri wa Muigai ũmũthĩ akĩrĩ na igongona rĩa gũgĩkorwo agĩkĩracĩrio na kũrĩ igongona rĩrĩ rĩragĩkĩkĩra mũciĩ kwao mwena wa Ndia na Njeri akorwo akĩmakia andũ na ndũmĩrĩri ĩrĩa arĩkia kũrekereria kuona agĩkorirwo agĩthiĩ hau ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na kũrĩa agĩkorwo agĩgĩtiga ndũmĩrĩri ĩkĩrĩ haha na mbica ĩmwe ĩrakĩonekana hihi nĩta akĩrĩ mũmaku na arakĩonekana agĩciria ũndũ na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Njeri wa Muigai agĩkorwo agĩkĩrekereria. Hizi kampani za simu hawawezi tengeneza simu kubwa zenye sio za touch. Wazazi wetu wanateseka sana. Haki mama yangu alikataa kabisa simu ya touch, but ukiona vile yeye huangalia hako kasimu kama amefunga jicho moja, oi utadhani anakatia mtu. Agĩkorwo agĩkĩra atũ emoji twa gũtheka na agĩthiĩ na mbere na gũkiuga I'm asking for me and 100,000 others. Happy Sato my persons. Tuonane saa 10 nitakuwa live. Agĩkorwo agĩgĩtagi Comfort Homes na Together as One PLC na agĩkorwo agĩgĩkĩra gabica gaka agĩikarĩte thĩ akĩrorete mwena na hau o ta mũtugo mafans matinarĩa marĩgu ĩndĩ mathire hau ũguo comment section -inĩ ihenya ũgĩkorwo magĩkĩũria Njeri hihi nĩ atĩa kũrathiĩ kuona ũmũthĩ nĩ rũracio rwa nyakiambũri wake na ta mũndũ ũgwĩtwo Eleneta Njũgũna agĩkorirwo agĩkĩra Njeri ũũ: we wacha mchezo, tunangoja saa 10 tuingie live tuone nyakiambũri akibadilishwa na mbuzi na wewe unatuita ama ni sisi unapima utakuwa live na mũndũ ũngĩ ũgũgĩtwo Emma Mũcerwa agĩkorwo akĩmũria tukutane wapi mami. Mũndũ ũngĩ nake ũgũgĩtwo Jane Waisha agĩkorwo agĩkiuga ndũkae gũtũtĩria na nĩguo twetereire mũthenya ũyũ ma love you buri kamami. Mũndũ ũgĩtwo Precious Mary agĩkorwo akiuga haya siongei sana. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Michael TBT Ministry agĩkorwo agĩkĩmwĩra mimi I thought tunatupea direction ya kwenda Uthoni kwa wale hatujui ni wapi exactly but boom simu tena. Ani Wanjirũ agĩkorwo akĩmũria ndũrathiĩ Uthoni wa Mũirũ nyakiambũri. Jane Mwangi agĩkorwo akĩmwĩra ũmũthĩ nĩ mweri 26 Njeri. Nake mũndũ ũgwĩtwo Njoroge akĩmwĩra hwendi ndeia. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Njeri agĩkorwo akĩmũria Njeri ma akaĩ tũtarathiĩ Uthoni. Says Mwaura agĩkorwo akĩmwĩra Ngai akinje tiga ithako ndũrathiĩ Uthoni wa Mũirũ. Na icio no imwe cia ndũmĩrĩri iria andũ magĩkorwo magĩgĩtũmĩra Njeri kuona nĩ magĩkorirwo magĩkĩmaka na kũrigwo hihi Njeri aragĩkorwo akiuga agũkorwo agĩgĩthia live mwena kũrĩa agĩkoragwo mwena wa Comfort Home na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa rũracio rwa nyakiambũri wake na andũ nĩ marakĩonania gũgĩkorwo makĩrĩ concerned mũno tondũ magũkĩrĩgagĩrĩra hihi nĩ magũgĩkorwo magĩkĩona Njeri thĩinĩ wa Uthoni ũcio kana thĩinĩ wa rũracio rũu rũrĩa rũragĩkĩkĩra mwena wa Ndia na ho andũ magakiuga nĩ magwetera gũkĩona hihi ũrĩa Uthoni ũcio ũgũgĩkorwo ũkĩhana kuona Njeri we ndagũgĩkorwo agĩgĩkinya na macio no mamwe ma marĩa tũkĩrĩ namo mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngakũhoya na gĩtĩo ũgĩkorwo ũgĩsubscribe haha ũguo nĩgetha tũkĩrekereria news ingĩ ũgĩkorwo ũkĩrĩ wa mbere ũgĩciamũkĩra. Nĩ ngatho.